Mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ ngwatanĩro ya AZIMIO la Umoja nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgwetwo ta ũndũ ũracũngĩrĩirie ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ na njĩra nene makĩria kuma kũrĩ maabithaa a borithi. Ũndũ ũyũ nĩguo ũgucĩrĩirie mawoni ma kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya kũhũrana ihoto cia ũmũndũ ya KNCHR ĩrĩa ĩkomithĩtie ciĩko ici ĩgĩcigweta ta mweke wa borithi kwagagia arũrũngani. Tirĩ mũndũ wothe wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ kũgerwo ngero, na mũno makĩria nĩ tũrĩkĩtie kũmenya kwĩ andũ mageretwo ngero nĩ thigari iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikimagitĩra. A country that does not respect its human rights cannot have a clear democratic space. So that is why our call to you, to all as citizens, be responsible and jealously guard our human rights, because this is the foundation for a democratic state. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Roslyn Odede, hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno bũrũri ũronekire gũcoka matukũ-inĩ ma wathani wa kũigĩterwo, maabithaa borithi makĩagarara watho wa katiba hatarĩ kũmaka. And whatever the National Police Service does, they must bear individual responsibility. They cannot cite that they were incited or urged on by other parties. He watho ũmwe wĩtagwo Prevention of Torture. Ucio watho ugĩte mũndũ wothe wa Kenya ndagĩrĩirwo nĩ kũgerwo ngero na njĩra o yothe nĩ mũndũ o wothe. Gũtingĩtuĩka atĩ thigari iria twandĩkĩte twĩ andũ a Kenya nĩcio iracoka gũtũgera ngero. Ũnyitani wa mĩgwate kũrĩ amwe ya mũkwa thirikari ũkagwetwo ta njĩra njerũ ĩcokereirie kũhũthĩka harĩ arĩa othe mang'ethanĩra na thirikari, kũrĩ arĩa maikio ngono magwetetwo kũherithio na itanya rĩa kũmaguoyohia. Ũngĩtuĩka nĩ ũranyitwo wagĩrĩirwo nĩ wĩrwo kĩrĩa ũranyitirwo na ruga na mũthemba ũrĩa ũrahota gũtaũkĩrwo. Mũndũ anyitwo agĩrĩirwo nĩ atwarwo igoti-inĩ mĩthenya mathaa 24 matarĩ marathira nĩgetha athitangwo nĩgetha kĩhoto kĩoneke. The commission has received reports of torture and abuse, wanton beating of persons even after surrender, indiscriminate tear gassing of residences and schools. Kĩeha kĩnene nĩ namba ya ciana iria irerĩkana gũkorwo irekorire gatagatĩ-inĩ ka ngahĩha ici, rĩu ciana nyingĩ ikĩrĩkana gũkorwo ihingĩrĩtwo rũmande njĩra-inĩ itiganĩte cia andũ agima nginyagia ndagĩka ĩno. I know for a fact that at the industrial area remand prison we had at least 7 children remanded. 2 have been bailed out yesterday. The rest are still in custody. Their matters are coming up. Bũrũri ũrĩa ciana itaragitirwo nĩ bũrũri ũkũhuka, na nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ ciana tear gas nĩ ikĩtio nginya macukuru-inĩ na irathi-inĩ ciao, tũkona ciana ikĩgirĩka na ciana icio itirĩ na kura, na ciana icio nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũkorwo tũkĩigitĩra tũrĩ aciari ao na tũrĩ andũ agima. Ningĩ ciĩko cia gwĩkinyia nginyagia mĩciĩ-inĩ ya andũ makĩria mwena wa Gĩthumo, kũrĩa aikari mahithũkĩirwo na magĩtũngio mbara kiundutho nĩ itomithĩtio. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩranĩra atĩ gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa arĩa othe marathagathagirio nĩ gĩathingatwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.